Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekere tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera atomo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atomo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithuĩ twahunjia kuu ndaimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwĩtigĩra, no ciathika ni ithuĩ niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gukena tondu ndaimono ni ciathika ni inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikite ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga gia thina ithuĩ na Ngai mutura moyo arokurathima. Gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba, ithuothe tutongoretwo ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church. Turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri. Kihingo giothe wikirirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi, ugai ni twakimomora. Inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa Roho Mutheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria hinya mweru, utorania mweru. Marua maku ma thitango matiigacira.
twaharagania wĩra waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marũa maku, twaiga nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo na wĩra wa Ngai no ũgũthiĩ na mbere. Oroho nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũgetĩkĩra gũka na mwana kana ciana ciaku nĩgetha tũmahitha na tũmaneane guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. We nĩwe Ngai igũrũ rĩa ciana citũ, we nĩwe Ngai igũrũ rĩa gĩthomo gĩa ciana citũ, we nĩwe Ngai igũrũ rĩa ũtũũro wa ciana citũ. Wĩra ũyũ nĩ ũtũiganĩte na arĩa mekũgeria kũinamania twainamanio ũtũũro wao, twagĩra wabici ciao kĩene, twagĩra mawĩra mao kĩene, twagĩra mĩciĩ yao kĩene, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũmũthathaiya watheru nemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgameria, watonya nĩ ũgũthondekera. Tũmũgoce. Nĩndagũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyumbi. Nake Archbishop John Gĩthĩrĩ atũrute kũgerera maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Ona ũngĩrũgama hau ithuĩ tũrĩ bihacuterekata ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi, no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tera ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu, tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai. Onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we, tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana nĩ gatano gaka ga tarĩki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene.
kumumunya akira athigari uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore mukienda kumuraga uhoro ni wanyu. Mamunyita mamuana mikanda utuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu nake Rusia musirithie akimurio ri Ngai nake Jesu akimwira na mandingai-ini ukanyona. Akana Jesu gatatu nayo gukwigirama akinama akirira aririkana uguo. Pilatu kayo tari thoni ririo gwika mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Rekei tuhoe. Ngai nĩ ndakũnenehia mũno na nĩ ndakũgoca mũno. Ngai nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndakũhoya mũno mũrĩithi ũrĩ tha ũndongoria rĩwe na ũnyite guoko rĩwe. Ndambũrũkĩria guoko gwaku Mwathani gũkũ kũiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũhotani mũnene. Jehova Ngai nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Reke mũthĩnjĩri ũrĩ tha ndungate ndeithie ngoro cia andũ aku na nĩgetha ũkahe muoyo wa tene na tene. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩhokera mũthenya ũyũ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria ngorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire nĩwe ũnjĩtĩkĩrĩtie gũikarĩra na wega waku reke ũnjigane. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu kĩgongona kĩa ma, ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũhotani waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno.
ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte haha nĩ tondũ wa wĩra waku, aya tũgomanĩte haha nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku itheru. Jesu kĩgongona kĩama ũrwo tĩo na ũrwo kumio, ũrwo mbarara mũno na ũrwo gocwo mũno, we ũiyũrĩtwo nĩ tha. We Ngai witũ ũtacenjagia, na we Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Nĩndagũtũgĩria, nĩndakwambararia, nĩndakũnenehia. Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mũnene ũrĩ thayũ. Rũcinĩ rũrũ Mwathani ndahoya kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya ũgitĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndahoya mũno ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ nĩtũtuĩte matua mega na matheru ma kwambararia rĩtwa rĩaku na kũrĩtũgĩria. Nĩtũkũnenehia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ kũrĩ na maũndũ maitũ na irathimo citũ inyitĩirwo rĩera-inĩ nĩ ũrĩa mũũru. Ndetia mũraika wa mbara nĩgetha arũe mbara, nĩ tondũ wa irathimo citũ iria ihingĩrĩirio. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku, we mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩndakwambararia mũno, nĩndagũtũgĩria mũno, nĩndakwĩnyihĩria mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku na gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rũcinĩ rũrũ nĩ matua mega na marũmu nduĩte, matĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano niĩ na ndikũhoya ngai cia Baali. Ndikũhoya ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Hoyaga Ngai ũrĩa we nĩ tondũ nĩacokagia mahoya. Ũyũ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai mũnene wa nene, mũthamaki wa thamaki, mwene hinya na mwene thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩndagũthaitha mũno, nĩndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku, no ũtugi nĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ, na wĩ Ngai thayũ witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Ndakũnenehia mũno, ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno. Tũgĩthiĩ na mbere na ibuku rĩaku itheru rĩa Jeremia, Jehova tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Rĩu tũkinyĩte Jeremia 47, tũhe ũũgĩ wa gũtaũra ibuku rĩrĩ. Reke tũnyite kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Reke tũthiĩ na mbere na mũgambo waku. Reke matũ maitũ menda kũigua kiugo gĩaku. Mũikarĩre witũ Jehova ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga
bata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Swarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani agĩũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũkĩrĩega ariũ na arĩ a ithe witũ, ariũ a baba na arĩ a baba mũrĩ ahoro.
mwiho na mwina thayo na utugi wa Ngai uri iguru rianyu. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai. Mwe karibu sana thiini wa mtandao-ini, twi thiini wa YouTube, twi ho thiini wa TikTok, ndamenya producer witu ni gutwikirira hau, twi ho thiini wa Facebook, tuli thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai, na tuli thiini wa uhotani-ini uria Ngai witu atuhotanĩire naguo. Ngai witu aromũrathima na Ngai witu aromwĩka maũndũ mega, na thayo na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu. Gĩkeno kĩa Ngai witu kĩroge igũrũ rĩanyu. Ngai egũndeithagia ũhoro wa kũhoera rĩera rĩrĩ na kũregana na kĩrĩa gĩaku kĩohetwo, kũregana na indo ciaku iria inyitĩtwo mĩgwate, kũregana na ũtonga waku wa rĩera-inĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ mahũrĩtwo na thĩna ũtiganĩte. Andũ aingĩ makahũrwo na kũremwo nĩ kũrĩha bills, andũ aingĩ makahũrwo na gũkorwo atĩ ona wona mbeca kĩrĩa wona kĩrathirĩra o hau moko-inĩ. Ngai akandeithia mũno mũno twarahũke ũhoro-inĩ wa mahoya, nĩgetha ũhoro wa ũtonga witũ ũtige kũnyitwo mĩgwate. Kũrĩ andũ magĩire ũtonga waku kĩene, kũrĩ andũ magĩire ũtonga wakwa kĩene, no ũtonga wakwa ndũkwagĩrwo kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwagĩri wa ũtonga wakwa kĩene nĩwe wathĩrĩria thĩna ũtũũro-inĩ wake. Onawe mwagĩri wa ũtonga waku kĩene na thigino yaku kĩene nĩwe wagĩra ũtonga wake kĩene, nĩwe weyathĩrĩria gũthira. Ithuĩ tũrĩ ahotani na tũreririkane nĩ Ngai. Ũguo Ngai witũ arotũririkana mũno na atũhotanĩre, na Ngai witũ atũrũĩrĩre mũno. Na kũrĩ ũtonga witũ ũhithĩtwo, nĩ kũrĩ kũndũ ithua mwaitũ ũtonga wanyu ũhithĩtwo, nĩ kũrĩ ũhithĩtwo tũburi-inĩ. Ũguo ũtonga waku nĩ kũragwo ũragĩtwo na ũgaikio ithandũkũ-inĩ na ũgathikwo. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa we, na guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrathimanaga, na ũrĩa ũtambũrũkagia guoko gwake, ũtorania wake ũkonekana. Twaregana na cioho ciothe cia mathĩna, twaregana na roho wothe ũrĩa Saitani arekereirie kũrĩ andũ a Ngai, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa gĩaku kĩnyitĩtwo mĩgwate ndagĩathĩrĩria gĩũke moko-inĩ maku. Kĩrĩa gĩakwa kĩnyitĩtwo mĩgwate ndagĩtie na hinya na ũhoti ũrĩa hetwo nĩ Ngai. Ũtonga waku kũrĩa ũhithĩtwo na kũrĩa ũthikĩtwo nĩ ndaũthikũria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai ũrĩ hinya na Ngai ũrĩ ũhoti. Biacara ciaku ciothe, mĩkĩre yaku ya maũndũ ngamĩtheria na ngamĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ithuĩ tũtigũthĩra Afilisti ngano na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ariũ na arĩ a ithe witũ, atĩ nĩgetha tũrĩe na tũnyue. Twĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, twĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũhotanaga, twĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene, na Ngai wĩgocithagia, na Ngai wĩyonithanagia, na Ngai ũtacenjagia, na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa twĩ thĩinĩ wake, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũrathimaga wĩra wa moko maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo rũcinĩ rũrũ ndohorithia kĩrĩa gĩaku kĩohetwo, ndohorithia indo ciaku iria inyitĩtwo mĩgwate, ndathikũria kĩrĩa gĩaku gĩthike thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thigino yaku ndĩgũtuĩka ya tũhũ, mĩnoga yaku ndĩgũtuĩka ya tũhũ. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai atĩ Ngai nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko ma mũndũ, nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maku. Ngai ũguo nĩguo ugĩte. Confirm kiugo gĩkĩ igũrũ rĩa andũ aya aku, ũconfirm atĩ nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko ma andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, wĩgocithie na wĩyonanie. Reke ũtugi waku wonekane, reke hinya waku wonekane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thigino yaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara yaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũcio waku ũrutage ũkenete na ũgocage Ngai.
niguo na wĩre Ngai nĩ thengio nĩ gũkũheaga wĩra. Ngai arokũririkana, Ngai arogũtoranĩria na Ngai aromwĩka maũndũ mega. Ngai aroririkana miumagarĩre yaku yothe na mĩhũndũkĩre yaku yothe. Ngai arokũririkanaga mũro na mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai arogũtũria na gũtuge na ũtugi wa matu-inĩ na kũrathime na kĩrathimo gĩake kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Menya indo ciaku itikũnyitwo mĩgwate nĩ Saitani. Menya indo ciaku itikũhoerwo rũtha ithũngũthio ta ũrĩa cia Jobu ciahoeirwo rũtha nĩgetha ithũngũthio. Menya indo ciaku ũhereirwo roho-inĩ mũtheru wa Ngai, ũhereirwo thigino-inĩ, ũhereirwo mĩnoga-inĩ, ũhereirwo gwĩtungumania-inĩ kũnene, ũhereirwo ruo-inĩ. Ũguo indo ciaku itikũharaganio nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Indo ciaku itikũharaganio nĩ ndamathia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtonga wakwa ndũkũharaganio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na tũtikũigua mũgambo wa thĩ, tũgũthikĩrĩria mũgambo wa igũrũ ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ngai arokũririkana na akũririkanĩre ciana ciaku. Ngai arokũririkana o ũguo tariĩ na o ũguo hana. Ngai akũririkanĩre rũciaro rwaku. Ngai ũyũ arogũtũria na wega wa matu-inĩ. Ngai ũyũ arogũtũria na ũtugi wa matu-inĩ. Ndairigĩra kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo, ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Biacara ĩyo ũraruta ndamĩambarĩria moko, ndamĩtheria na thakame theru ya Gatũrũme na ndamĩamũra rĩngĩ. Wĩra ũcio ũraruta ndaũtheria na ndawamũra na thakame theru ya Gatũrũme na ndawamũra rĩngĩ. Ndatheria moko maku, ndatheria meciria maku, mĩkĩre yaku yothe ya maũndũ nĩ ndamĩtheria rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. We ndwĩhuka na we ndũkũhunithia, nĩ gũciarithia gũciarithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa Ngai ũronekana igũrũ rĩa riumagarĩro-inĩ rĩaku na ihũndũkĩro-inĩ. Ngai arokũhe ũgitĩri mwega, Ngai arokũhe ũhotani mwega, Ngai arokũhe hinya mwega, Ngai arogũtongoria, Ngai arokũiguĩrĩra tha, Ngai arowetĩkĩra merirĩria ma ngoro yaku matuĩke ma gũkinyanĩra rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndagũtigithũkania, twĩtigithũkanĩtie na mĩrimũ ya Saitani, twĩtigithũkanĩtie na mĩtino ĩrĩa andũ maikagĩrio. Ithuĩ tũtirĩ gũikĩrio mĩrimũ, nĩ twaregana na mĩrimũ yothe. Twatheria mĩrĩ ĩno itũ na thakame theru ya Gatũrũme, twatheria meciria maitũ na thakame theru ya Gatũrũme. Twaregana na roho wothe wa depression, twaregana na roho wothe wa ũgũrũki, twaregana na roho wothe wa ulcers thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai we wĩkĩraga andũ aku hinya, twĩkĩre hinya nĩ tondũ wa rũgendo rũrĩa tũnyitĩte. Twĩkĩre hinya nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ twĩrirĩirie gũthomera thĩ ĩno na twĩrirĩirie gũthomera andũ aku nĩgetha mohoro na moimio kombo-inĩ. Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkararia mĩrimũ yothe ya Saitani, tũgĩkararia ũthamaki wothe wa nduma, tũgĩkararia gĩconoko gĩothe gĩa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩrimũ yothe ya kura thakame nĩ ndamĩrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakararia ũrĩa Saitani akũbangĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩrimũ ya gĩconoko nĩ ndamĩrega na nĩ ndamĩkararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaregana na cioho ciothe tuohetwo, nĩ tweyohora mĩnyororo-inĩ yothe ya ndamathia, tweyohora moko-inĩ ma andũ mena mwĩrĩ na thakame, na twiga ithuĩ tũtiethira. Ithuĩ nĩ tũgũtũra tũgocithagia rĩtwa rĩa Ngai, Ngai ũrĩa we na Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Ndagwĩtĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ, ndagwĩtĩria ũhotani wa Ngai, ndagwĩtĩria kiugo kĩa Ngai gĩgũtongoragie, tondũ gĩkĩ kiugo kĩ muoyo. Ũguo kiugo gĩkĩ gĩ thĩinĩ waku na kĩ nja yaku, wĩna muoyo wa gũtũra, wĩna muoyo wa ũhotani, wĩna muoyo wa gũgũtongoria nginya mũico wa mahinda. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogũtongoria na rĩroge igũrũ rĩaku. Jesu mũthamaki wa thamaki, rekei atũigane. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rekei atũigane maũndũ-inĩ mothe. Mĩkĩre itũ ya maũndũ rekei ĩgocithie Ngai. Muonere witũ rekei ũgocithie Ngai, na tondũ Ngai nĩ Ngai, na tondũ hinya mũingĩ umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, gĩtĩ gĩkĩ gĩtigatigithĩrie ũgima wa mwĩrĩ igũrũ ritũ, hinya na ũtonga mũnene igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũyũ arogũtongoria
Ngai ũyũ arokũhotanĩra, Ngai ũyũ arogwĩka maũndũ mega, Ngai ũyũ arokũririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũhotani wĩ igũrũ rĩaku, kiugo kĩa Ngai kĩ igũrũ rĩaku, ũtongorio mĩigua-inĩ nĩ ũgũtobora, watongorio marima-inĩ nĩ ũgũtobora, wagererio maruo-inĩ nĩ ũgũtobora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũgũikara wetereire Mwathani na nĩ ũgũikara ũrũthĩrĩirie Ngai tondũ ndegũtiganĩria. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũ-declare na kuga nĩ twaregana na roho wothe wa mathĩna, arĩa othe matunyĩtwo indo ciao cirocoka moko-inĩ manyu, arĩa othe mahĩngĩcĩtwo. Ngai witũ ũrohĩngĩcanĩra maũndũ marĩa mahĩngĩcĩirwo thĩinĩ wamo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesũ mũthamaki wa thamaki arothamaka igũrũ rĩa mũtũrĩre wanyu. Ũyũ mũrĩithi wa arĩithi arothamaka thĩinĩ wa mũikarĩre-inĩ wanyu. Ngai ũyũ aromũtũria na ũtugi wa matu-inĩ, Ngai ũyũ aromũtũria na wega wa matu-inĩ, Ngai ũyũ aromũtũria na riri wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ Ngai na Ngai ndanogetio nĩ inyuĩ, Ngai ndanogetio nĩ niĩ, Ngai ndanogetio nĩwe. Ngai arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa mũikarĩre na mũtũrĩre waku. Jesũ Kristo arokũhingĩria ũrĩa wĩrirĩirie, kĩrĩa ũharĩrĩirie gũkorwo ũkĩgĩa nakĩo mwaka ũyũ ndwĩthira. Tũtigĩtie mathaa, tũtigĩtie matukũ, tũtigĩtie ciumia, mwaka ũyũ ndwĩthira ũtakomanĩirie ũrĩa Ngai witũ akũbangĩire mwaka ũyũ. Ndwĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mwaka ũyũ ndwĩthira. Ariũ na aarĩ a ithe witũ, Ngai atakũhete kĩrĩa wĩrirĩirie. Riri na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, hinya wa Jesũ witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Rekia maũndũ marĩa ũkuanĩtie, rekia meciria mathũku, rekia ngoro ya gũtitikania, rekia rũrĩmĩ rwa rũthũũro na rwa njuko na rwa rũmena, nĩgetha wĩrathimirwo nĩ Ngai. Ngai ũyũ akũrathime na agwĩke wega. Iganwo nĩ wega wa Ngai, iganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Ngai arwekĩra magũrũ maku hinya na ũtagarare maũndũ marĩa mothe warĩirwo. Jesũ mũrũ wa Ngai arogũtongoria. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩrire thĩinĩ wa Malakinya atĩ maũndũ mothe moru me rungu rwa magũrũ maitũ, maũndũ mothe ndĩrabangĩrwo moru me rungu rwa magũrũ makwa, maũndũ mothe marabangwo matagĩrĩire me rungu rwa magũrũ makwa, onawe maũndũ mothe ũrabangĩrwo moru me rungu rwa magũrũ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ mothe marathĩrĩrio kũrĩ we me rungu rwa magũrũ maku. Ũguo Ngai arokũhotanĩra na Ngai witũ arokũririkana. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũrutaga gĩcunjĩ gĩake gĩa 10, paybill namba-inĩ ya 41981. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũrutaga gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 na mĩhothi yake, kũrĩ namba ciakwa, kũrĩ namba cia thimũ. Ngai arokũhitha na Ngai arogũtorĩria kũrĩ account namba-inĩ ya kanitha. Ũtongo ũcio waku handĩte kĩgongona-inĩ, Ngai aroũhũra maita, Ngai arogũkenia, Ngai arokũririkana. Wĩra wothe ũrutĩte na paybill number, wĩra wothe ũrutĩte na namba ciakwa cia thimũ, Ngai arokũririkana. Wĩra wothe ũrutĩte na paybill number, namba cia thimũ, account number, Ngai arogũtũria. Kũhanda ũhandĩte ti gwa tũhũ, kũhanda ũhandĩte ti gwa tũhũ. Ariũ na aarĩ a ithe witũ, kũheana ũheanĩte ti gwa tũhũ. Ngai aromeria, Ngai aroreka macio moko magethe kĩrindi gĩkĩonagĩra. O macio moko manogete makaruta wĩra, makehokeka na kũruta gĩcunjĩ gĩa 10, Ngai arogũtũria na Ngai aroreka ũgethe o maitho-inĩ ma thũ ciaku, ũgethe o maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩana gũthinĩkania, kĩrĩa kĩana kũharagania. Wĩra wothe ũrutĩte, magongona mothe ũrutĩte, Ngai aromwaguũria na arute ibuku rĩa kĩririkano. Ngai ũyũ akũririkane na Ngai agwĩke wega, nĩ tondũ kwĩ ihinda rĩkinyaga ibuku rĩa kĩririkano rĩkaguũrio. Ngai nĩ aguũrĩtie ibuku rĩa kĩririkano rĩa magongona wanaruta, rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 wanaruta, rĩa mĩhothi wanaruta. Ngai nĩ aguũrĩtie ibuku rĩa kĩririkano kũrĩ andũ mekwamũkĩra instantly, kũrĩ andũ mekwamũkĩra ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, kũrĩ andũ megũcerithĩrio na ithaa rĩmwe, kũrĩ andũ megũcerithĩrio na ndagĩka 30. No nĩ ũkwamũkĩra kĩrĩa gĩothe ũhandĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ingĩkũhoya wĩre Ngai nĩ akũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, wamũkĩre ũgima wa mwĩrĩ, wamũkĩre hinya na ũtorania wa Ngai, ũcoke ũmathie kiugo kĩa Ngai. Maũndũ macio mangĩ mothe nĩ megũkirĩrĩria gũka moko-inĩ maku. Ngai arokũririkana,
Ngai arokweruhiria hinya, Ngai arokuhe thayu, Ngai uyu arokuheaga gikeno, Ngai uyu arokwihokera maundu manene. O uguo nawe mwihokagira gicunje giake gia 10, o uguo mwihokagira thigino yaku, o uguo mwihokagira minoga yaku, o uguo mwihokagira dhahabu na fedha ciaku, Ngai nake arokwihokera maundu manene. O uguo mwihokagira ithaa riaku rimwe guthikiriria kiugo kia Ngai kana ndagika ciaku 30, Ngai uyu wihokagira mathaa maya, Ngai uyu wihokagira ndagika ino, Ngai uyu wihokagira ciringi yaku, Ngai uyu nake arokwihokera. Ni ihinda riaku Ngai utwihokere indo cio thamaki waku, ni ihinda riaku muriithio ritha utwihokere utonga munene. Ithui ni tukwihokeire kwirutaniria muno kiugo-ini giaku, guthoma kiugo giaku, ni tukwihokeire meciria maitu kwihotha kigongona-ini, na ithui twaguthaitha witikire gutwihokera ugima mwega wa mwiri, witikire gutwihokera hinya wa matu-ini, anointing njeru thiini wa ritwa ria Jesu. Twaguthaitha witikire gutwihokera utonga munene ni tondu wa wira waku kiumbe. Ithui ni tukwihokeire kiria kinyinyi twinakio, amukira magongona maitu. Ithui ni tukwihokeire minoga itu, ni tukwihokeire Ngai, ni tukwihokeire maundu manene, ni tukwihokeire hinya witu haria wakinya. Riu na ithui ni turenda kuona hinya waku ugitwerekera, ugitukinyirira, utonga waku ugitukinyirira, uria utongagirira kieha kana maithori, utorania waku ugitukinyirira, tuhotanire maundu-ini mothe na uru wothe uria turathiririo wirungu rwa maguru maitu thiini wa ritwa ria Jesu. Cioho ciothe turohwo muthenya no tuko, ithui turiohore na tutingioheka thiini wa ritwa ria Jesu. Irumi turarumwo tutingirumika. Ngai witu urotuteithia no tuhotanire, twetereire kwihokerwo niwe, twetereire gutongorio niwe, twetereire kumenyererwo niwe. Utorania wa Ngai witu korwo ri iguru ritu, hinya wa Ngai witu korwo ri iguru ritu. Ndathiriria kirathimo kia Ngai ithe kiria gitongagirira kieha kana maithori, ndathiriria hinya wa matu-ini uria Ngai kigongona kia marekagiriria moko-ini ma andu ake. Ngai urotugitira na ugitiri wa matu-ini, Ngai urotuhitha handu tutegukinyirika ni thu, urotuhitha no tuhithe biu thiini wa ritwa ria Jesu. Na tondu Ngai wi Ngai tutoranirie, ni njui ni tuthugundeirwo njama njuru, ni njui twanatumirwo mikora, ni njui twanathiririo mikora, twanatumanirwo nigetha tuninwo tuhukio. No Ngai wanatugitira, wanaturuirira, Ngai wanatuhotanira, Ngai wanatunyita guoko, Ngai wanaturirikana, wanatuhotanira maundu-ini mothe. Ngai kigongona githeru, tweterera onawe tuone uria gutwihokera. Ni tui ni utwihokeire mihumu, ni tui ni utwihokeire ugima wa mwiri, ni tui ni utwihokeire gutwehereria mirimu. Ona riu no twetereire nigetha tuhote kuruta wira waku Mwathani, ta uria uturaga muoyo, twihokere maundu mangi maria megutuma wira waku thie na mbere thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ndahoya witikire tu guturirikana, witikire tu kuhotanira ngoro ino na meciria maya, itikira kuhotanira ngoro ino ya muthuri na mutumia na mwanake na muiritu na mwana munyinyi. Twihokere maundu maria Ngai kigongona kia mautwiriire twi kigongona-ini giaku. Utonga witu kuria unyititwo migwate, Jehova ni twautunyukithia moko-ini ma thu thiini wa ritwa ria Jesu. Ithui twi moko-ini maku. Tui baba witu ni mutongu, tui baba witu ni muthamaki, tui baba witu ndari kindu atari. Tutiguthie kuinamirira ngai cia Baali, tutikuhoya mihianano ati nigetha turie na tunyue, ati ona nigetha turute wira. Aca, tugukuinamirira we Ngai wa iguru, tukimenyaga gutiri Ngai ungi tawe, tukimenyaga gutiri uhoti ungi ta waku, tukimenyaga gutiri utorani ungi ta waku. We wi Ngai utacenjagia, wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai uyuirwo ni tha, wi Ngai uyuirwo ni utugi, wi Ngai uyuirwo ni uhotani. Ni ndakwambararia muno, ni ndakugoca muno, ni ndagutugiria muno. We uikariire giti gia tha, we uikariire giti gia utheru, we utacenjagia na utagarurukaga. We muriithi uri tha, ni ndagutugiria muno, ni ndakunenehia muno. Wi Ngai witu, wi gikeno gitu, wi thayu witu, wi mwihoko witu. Na tondu ni uri hinya Ngai, tugitire no tutigithukanie na ikuo cia Saitani,
premature death nitureganite nayo, nitureganite na ikuũ itari nginyu, nitureganite na mĩrimũ, nitureganite na mathĩna, nitureganite na cioho ciothe cia mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai thamaka meciria-inĩ maitũ ona ngoro-inĩ citũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya nĩ mehokekete wĩra-inĩ ũyũ waku, arĩa mehokekete na icunjĩ cia 10 marathime, arĩa mehokekete na mĩhothi ya kwĩyendera marathime, arĩa marutĩte magongona marĩ ruo Ngai marathime, ona arĩa megũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo Ngai twarana nao. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ndamahitha ũtorania-inĩ waku, ndetĩkia wĩ Ngai ũkwĩgocithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba, ithuothe tutongoretwo nĩ Archbishop John Githiri wa kanitha mũtheru wa Theophilus Church. Turacemania kũrĩa Mother Church thĩinĩ wa mahoya ma o mweri. Kĩhingo gĩothe wĩkĩrĩirwo nĩgetha ndũgakire mwena ũrĩa ũngĩ. Ugai nĩ twakĩmomora. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni amũkũhoya hamwe nĩ gũtũmaga tũgĩe na hinya wa Roho Mũtheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria hinya mwerũ, ũtorania mwerũ. Marũa maku ma thitango matiĩgacĩra. Twaharagania wĩra waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marũa maku, twoiga nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo na wĩra wa Ngai no ũgũthiĩ na mbere. Oroho nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũgetĩkĩra gũka na mwana kana ciana ciaku nĩgetha tũmahitha na tũmaneane guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. We nĩwe Ngai igũrũ rĩa ciana citũ. We nĩwe Ngai igũrũ rĩa gĩthomo gĩa ciana citũ. We nĩwe Ngai igũrũ rĩa ũtũũro wa ciana citũ. Wĩra ũyũ nĩ ũtũiganĩte na arĩa mekũgeria kũinamania, twainamania ũtũũro wao, twagĩra wabici ciao kĩene, twagĩra mawĩra mao kĩene, twagĩra mĩciĩ yao kĩene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũmũthathaiya watheru. No rĩu nĩ kwenda ũrũgameja watonya nĩ ũgũthondekera. Tũmũgoce. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Ona ũngĩrũgama hau ithuĩ tũrĩ a Bihasuterakata, ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahinge,
no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tero ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana nĩ gatano gaka ga tarĩki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Usemania wa Yunangai, uwe
nĩ thengio nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩake thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 47 na tũramĩambĩrĩirie ira, na ndĩrakwĩra tũtikae kũmĩira kana kũmĩhũthia tondũ ĩna raini nyinyi itakinyĩte 8, nĩ tondũ no kiugo kĩa Ngai. Nĩtũrathomire thĩinĩ wa raini ya mbere na ya kerĩ, na rĩu twĩ thĩinĩ wa raini ya gatatũ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: tondũ wa mũrurumo wa mũkinyo wa mahũngũ ma mbarathi ciake, ona ũndũ wa mũguthũkĩre wa ngari ciake cia ita, na mũrurumo wa magũrũ macio-rĩ, maithe ma ciana matingĩikia ritho na thutha marore ciana ciao, nĩ ũndũ wa ũrĩa moko mao morĩtwo nĩ hinya. Tondũ wa mũrurumo wa mũkinyo wa mahũngũ ma mbarathi ciake, ona ũndũ wa mũguthũkĩre wa ngari ciake cia ita, na mũrurumo wa magũrũ macio-rĩ, maithe ma ciana matingĩikia ritho na thutha marore ciana ciao, nĩ ũndũ wa ũrĩa moko mao morĩtwo nĩ hinya. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ũhoro wa kĩguũ kĩa maĩ gĩkĩ kĩroima na mwena wa gathigathini, na ũhoro wa ihenya rĩrĩa rĩrĩ kuo, aciari kaingĩ na kaingĩ nĩ moragwo hinya nĩ tondũ wa ciana, nĩ moragwo nĩ hinya nĩ tondũ wa ihĩĩ ciao, nĩ moragwo nĩ hinya nĩ tondũ wa airĩtu wao. Ihenya rĩrĩa rĩrĩ kuo rwa muunĩre wa rũĩ rũkoina na ndwere cia mĩthemba yothe, mũrurumo ũkaiguĩka na njĩra cia mĩthemba yothe, aciari nĩ moragwo nĩ hinya nĩ tondũ wa rũciaro rwao. Magũrũ marĩa marĩ na njehu, mũrurumo ũrĩa waiguĩkire kwa Ahabu, njehu amũrwo na itĩrĩrio maguta, warĩ mũrurumo wĩna hinya mũno, na warĩ mũrurumo wĩna ũhotani mũnene mũno, tondũ nĩguo wang'aũranagia ũthamaki wa ũragani na wa ũtunyani wa mĩgũnda. Kwĩna mũrurumo ũgũka, na mũrurumo ũyũ nĩ ũkũng'aũrania ũthamaki wa ũtunyani. Mũrurumo ũyũ nĩ ũkũng'aũrania ũthamaki ũrĩa ũrathamaka wa ũmaraya. Aciari nĩ morĩtwo nĩ hinya nĩ tondũ na mendia ng'ombe ciao mathomithie ciana irĩ o hau sofa set-inĩ, manyitĩte ndigiri ciao makĩrĩra maithori. Mũciari akorwo nĩ hinya tondũ tũgũkũ twake tũrĩa arendetio na nĩ tũthiru. Ruo rũgathiĩ rũkongerereka, nake ũyũ Jehova akoinithĩria rũĩ rũrũ rumĩte gathigathini rũke rũtherie kĩrĩa rũrenda gũtheria, na ndũkahe kũnyitĩrĩra. Ariũ na ithe witũ mũtikahe kũnyitĩrĩra,
kiria Ngai arenda guthengia ni athengie, kiria Ngai arenda kweheria ni eherie. Tondu Ngai ni Ngai. Moko ma maithe ni moritwo ni hinya, moko ma manyina ni moritwo ni hinya, ni tondu wa njiarwa ciao. Moko maku ni moritwo ni hinya, moko makwa ni moritwo ni hinya. Mbugĩrĩrio ikundu guothe ariũ na arĩa ithe witũ, no hena kĩguũ kĩa maĩ kĩroka gũtheria. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ werorera barabara, kurĩte mbura nene, ũrĩhataga ndoro yothe na ĩgathereria mahuti mothe. Kwĩna hinya ũkuonekana wa kĩguũ thĩinĩ ya Ngai ona bũrũri-inĩ, tondu gĩko kĩoha hanyi gĩkuona nĩ kĩingĩ, gĩko gĩa ũtunyani gĩkuona nĩ kĩingĩ. Nĩ kũrĩ na kĩguũ kĩroka na nĩ gĩgũtheria gĩko gĩkĩ. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũiguaga tha. Nĩ kũrĩ na gĩko kĩohatanĩrĩria, no nĩ ndĩragoca Ngai na ngambararia Ngai ũyũ, tondu gĩkĩ kĩguũ gĩoka gĩtiĩtiga gĩko gĩa kũhatanĩrĩria na thutha, nĩ gĩgũthambio gĩthenge biũ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Githĩ gũtirĩ na gĩko kĩa ũragani, mĩĩrĩ ya andũ ĩgateagwo rũĩ. Ũyũ Ngai nĩ ekũrekereria kĩguũ. Na roho ũyũ wa gĩkuũ nĩ ũgũka na ũthererio, na ũragani mathererio. Ciana ici igũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha? Githĩ ndũbatairio nĩ ũthingu na nĩ ũbatairio nĩ ũtheru na nĩ ũbatairio nĩ gũtungatwo? Moko ma maithe rĩ nĩ moritwo nĩ hinya rĩu. Andũ othe marorete kũnoga, kũigua andũ atatũ ana nĩ oragana na maikĩtio rũĩ-rĩ, rĩu ona ti ta kawaida, nĩ ta kawaida, nĩ tondu ũgwetereire. Andũ nĩ anogu, andũ nĩ anogu. Njũa cia mĩĩrĩ itũ irakana mĩaki. Tũraikia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩgetha andũ mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Jehova ndũkĩririkane, na kĩguũ gĩkĩ gĩũke gĩtherie kĩrĩa ũrenda gũtheria. Jehova ndũgĩtũthikĩrĩrie. Maithori nĩ mathiru maitho-inĩ ma aciari, maithori nĩ mathengete maitho-inĩ ma athuri aya na atumia aya. Njũragano ĩtarĩ na gĩtũmi, ikuũ itarĩ na gĩtũmi, ona maitho mataniarĩte rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mekumĩra? Nĩ kũrĩ na kĩguũ gĩkũrekererio nĩ mwene ũhoti, na wĩthare kĩguũ-inĩ gĩkĩ. Mwene hinya na ũhithe mũno, no hithe andũ aya mũno, no hithe kĩgongona gĩkĩ mũno, to gĩtiĩtahwo na gĩtiĩtahĩka, na gĩtigwetherwo indo ciakĩo moko-inĩ ma Kalidei. Nĩ ndarega nĩgetha hote kuga ũrĩa ndĩrenda na ũrĩa Ngai andeithĩtie. Jehova we nowe ũngĩathana wĩra ũyũ ũrũgame.
ingĩrĩhĩrwo mĩeri 2 internet ndihota gũthamaka rĩharĩ we Ngai nigetha hote kuohora kĩrĩa kĩohetwo nigetha hote kwaria mũgambo ũrĩa wĩ waku ingĩhoya andũ aya gĩa kũrĩa matingĩthikĩrĩria no ngĩhe gĩa kũrĩa rĩwe tondũ igogo ti thiru cia kũrehe mĩgate na nyama nĩngũhota kuuga ũrĩa ũrenda nĩngũhota kwaria mũgambo ũrĩa wĩ waku nguo icio ũngĩaga gũcimenyerera wagage gũcihumba riri rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ gũtuĩke ngũheo nguo nĩ arũme aya na atumia aya no nemwo nĩ kwaria no nemwo nĩ kuuga ndukareke humbwo kanua na ihaki ndeithia hota kwanĩrĩra andũ ndĩmere kwĩna kĩguũ kĩroka moko ma maitho na matirahota kwambarara marorete na igũrũ magĩthaitha Ngai nĩ ruo maru maitũ matiraturĩka Jehova tũtirahota gũturia maru nĩ ruo tũtirahota tũhũmĩte tũrĩ ahũmu kĩguũ gĩkĩ nĩ kĩroka gũthereria arĩ othe moinĩte maathani 10 ma Ngai arĩ othe matarĩ njĩra-inĩ cia Ngai moko maiti thakame nĩ megũka gũtherio na gũthererio nĩ kĩguũ gĩkĩ mathiĩ maikio ndia-inĩ kũndũ kũriku mũno nĩ kũrĩ andũ mũrĩetha ũtongoria-inĩ mage kũrĩ andũ maretha mawabici mage mathereririo nĩ kĩguũ kĩa Jehova nĩ kaba mĩrĩ ĩno ĩroneka nĩ kaba ĩrĩa yonekire yaku na nyũmba yaku yahota kwaga Ngai we ũiguaga mathaithana ma mũthĩnjĩri Ngai Mũrawi tũiguĩre tha mwene ũhoti tũiguĩre tha mwene hinya tũiguĩre tha we Ngai ũiyũirwo nĩ tha tũiguĩre tha njĩra ciothe iria tũkũgerera nĩ ciaku reke ikũgocithie na igũtĩithie njĩra ciothe iria tũkũgerera nĩ ciaku Ngai reke ikwambararithie tondũ wa mũrurumo wa mũkinyo wa mahũngũ ma mbarathi ciake ona ũndũ wa mũguthũkĩre wa ngari ciake cia ita na mũrurumo wa magũrũ macio rĩ maithe ma ciana matingĩikia ritho na thutha marore ciana ciao nĩ ũndũ wa ũrĩa moko mao morĩtwo nĩ hinya mũrurumo ũrĩa ũraiguĩka wa ngari no andũ magĩthiĩ kwĩgana no andũ magĩthiĩ kwĩhũra gĩthũri no andũ magĩthiĩ kwĩonania Ngai ũyũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩre tha Ngai ũyũ arokũhotanĩra na ahotanĩre Ngai ũyũ arogũthara na thare ariũ na arĩ a ithe witũ tareke tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa Jeremia 47 raini ya 2 Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ he kĩguũ kĩa maĩ kĩroima na kũu mwena wa gathigathini
na kĩo gĩgatuĩka rũĩ rũiyũru mũno, rũcoke rune na ndwere ciothe, rũthike thĩ. Nĩtũrathomete, ngwenda gũkũririkania. Ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo, na rũthike itũũra rĩanyu, ona andũ arĩa marĩtũũraga. Nao andũ nĩmakanĩrĩra, nao arĩa othe matũũraga bũrũri wanyu marĩre makĩanũkaga. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita aroiga. Tareke ngũcokerere laini ya mbere nĩgetha ũnyite harĩa tũrĩ, ũngĩkorwo waingĩra na ithuĩ hamwe thaa ici. Thĩinĩ wa Jeremia 47 laini ya mbere, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia, ũcio mũnabii, ĩkoniĩ Afilisti o mbere ya Firaũni atanahũra Gaza. Mũfilisti nĩ kĩndũ kĩũru tondũ nĩanyararĩte Ngai. No nĩ ihinda rĩa Mũfilisti gũthererio. Nĩ kĩguũ kiumĩte gathigathini. Nĩ ihinda rĩa roho wa Firaũni gũthererio. Na ndũkoige hui. Nĩ ihinda rĩa ũthamaki wa nduma kũng'aũranio. Nĩ ihinda rĩu. Twagĩthoma raini ya gatatũ, tareke ngũcokerera rĩngĩ. Tondũ wa mũrurumo wa mũkinyo wa mahũngũ ma mbarathi ciake, ona ũndũ wa mũguthũkĩre wa ngari ciake cia ita, na mũrurumo wa magũrũ macio rĩ, maithe ma ciana matingĩikia ritho na thutha marore ciana ciao, nĩ ũndũ wa ũrĩa moko mao morĩtwo nĩ hinya. Nĩ ũkwĩrorera mũrũguo o ũrĩa eroragĩrwo TV-inĩ, mwakena na mwakĩhũra rũhĩ mũkoiga gũkũ nĩ gũciara gwitũ, gaka nĩ gaitũ gwĩciarĩra, gagĩthererio nĩ maĩ, ndũkuga nĩ gaku gwĩciarĩra, ũkuga nĩ kuonerwo. Na hĩndĩ ĩyo moko maku nĩ morĩtwo nĩ hinya, magũrũ maku nĩ mariganĩirwo nĩ gũthiĩ maru-inĩ magathaithe Ngai wa Isiraeli, wĩtĩagĩra athuri arĩa angĩ. Kĩmeraga niĩ nĩ gũciara ndaciarĩte acio angĩ marĩ mataneti tũhũ. Mwanake wakwa nĩwe CS, mũirĩtu wakwa nĩ CEO. Kwĩ hĩndĩ moko maku mekũrwo nĩ hinya we mũciari ũyũ. Kwĩ hĩndĩ moko maku mekwaga ũhoti we mũciari ũyũ. Kĩguũ kiumĩte gathigathini gĩgoka kũhata wĩra wothe wa waganu, na nĩ gwaku mũciĩ kwĩna kĩhumo kĩa waganu. Moko maku nĩ mekũrwo nĩ hinya. Nĩ ũrĩ ũndũ ũngĩka. Rĩrĩa marĩ na hinya wagĩthomithirie. Rĩrĩa warĩ na hinya wagĩthomithirie. Rĩrĩa warĩ na hinya wagĩkire maũndũ marĩa wahotire gwĩka. No rĩrĩ, moko ma thaithi Ngai, moko ma ahoi, Ngai ũtũteithie tũtikaũrwo nĩ hinya. Ngai ũndeithie moko makwa matikorwo nĩ hinya. Hote kwambararia Ngai ũrĩa we na kũgoca Ngai ũrĩa we. Hote kũnenehia ũnene wa Ngai wakwa. Hote kũnenehia hinya wa Ngai witũ. He handũ hakinyire Paulo akĩmera, ngwenda kũndũ guothe athuri mambe mahoithagie, moete moko matheru na igũrũ. Tondũ wa ruo rũrĩa agereire thĩinĩ wa ruo, na akĩona arũme arĩa nao nĩ arũme agima, nĩ arũme matahana andũ aka. Ndagũthomeire thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ atĩ menyitaga njohero ta aka mekũrũmwo, onao makoiga mbũgũ kiugo. Akĩrora akĩona ndirĩ na arũme agĩthemba kĩu haha, akiuga ndamũthaitha, arũme ambarariai moko manyu na igũrũ mũthaithe Ngai.
moko matheru, moko mataitĩte thakame, moko matekĩte maũndũ ma waganu. Nekagwo ũguo na aragi ũguo nĩ tondũ wa wĩra wa Kristo. Ũguo rĩ, moko manyu no mekũrwo nĩ hinya. Tondũ rĩu kuona ũcio nĩ mũriũ wakwa, nĩ athererio nĩ kĩguũ. Tondũ nĩ ũmwe wa gũcaina document andũ manino, egũthererio wĩroreire TV ũguo. Mũigue na mũnyite, mũigue na mũtaũkwo. Ngai aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ aroiguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ gĩake gĩtheru tha. Ngai arotũhotanĩra. Ngai arotũririkana. Ngai nĩamũkagĩra magongona ma mũndũrũme wĩna moko matheru narua mũno, igongona. Ngai nĩarĩamũkagĩra. Kĩguũ gĩkĩ kĩroka, kĩguũ gĩkĩ kĩroka, mũiyũro ũyũ ũroka, ũroka gũtheria. Nĩ ũroka gũtheria. Mũthamaki wa thamaki nĩ mũnogu nĩ thakame ĩitĩtwo ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte. Itũra rĩkanunga, bũrũri ũkanunga, mĩciĩ ĩkanunga, mũrukĩ wa thakame nĩ ũkinyĩrĩire Jehova Ngai. Igũrũ nĩ rĩkũrekereria mbura ya gũtheria mũrukĩ ũcio thenge. Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arotũhotanĩra. Mwathani Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Moko nĩ morĩtwo nĩ hinya ma maithe. Ona moko marĩa mangĩambarara na igũrũ marorete na kũrĩ Ngai rĩ, no mambararirie njohi cia ũndũire, no mambararirie inya cia njohi cia ũndũire. Na macio timo magongona marĩa kana moko marĩa mamũrĩtwo nĩ Ngai mathĩnjĩre Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Moko maku wĩ mũndũrũme nĩ kĩmanyitĩte. Mangĩambarario na igũrũ kũrĩ Ngai, Ngai nĩ egũkenio nĩ moko macio. Aririkana guoko kwa mũriũ kwahũrirwo mĩcumarĩ. Magũrũ maku mũtumia no mahote gũturia maru mathaithane, kana ũturagia maru ũgĩkuruma ũkĩiga mĩano rungu rwa itanda. Rũciaro rwitũ Ngai arorũiguĩrĩra tha. Rũciaro rwitũ Ngai arorũririkana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kana, Jeremia 47 laini ya kana, twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa Afilisti othe magatahwo
na ateithia othe aria matigarite Turo na Sidoni mang'urio. Niundu Jehova niagataha Afilisti oro andu aria matigarite hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩa inene kũu Kafitori. Mwene hinya na mwene ũhoti arotũiguĩrĩra tha. Tene tondu ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa Afilisti othe megũtahwo, mathengio matahwo mathengio, matagũikio na kũu iria-inĩ thĩinĩ morĩre. Na arĩa othe matigarĩte ateithia Turo na Sidoni mang'urio nĩ Jehova, tondu niwe ũroka gũtaha Afilisti, niwe ũroka gũtheria gĩikaro. Ona andũ arĩa matigarĩte kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ cia Kafitori, kũrĩa ikeno-inĩ cia iria rĩrĩa inene, kũrĩa raha-inĩ, Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ. Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ. Ruo rũrũ Mwathani nĩ rwakuo nĩ mũthĩni ihinda inene. Ruo rũrũ Mwathani nĩ rwakuo nĩ andũ arĩa matarĩ kĩene ihinda inene. Anene a Kafitori no maratũhatĩrĩria. Anene a Turo na Sidoni no maratũhatĩrĩria. Afilisti no maratũhatĩrĩria. Ruo rũrũ nĩ rwakuo nĩ mũthĩni ihinda inene Ngai. Mwana wa mũthĩni nowe ũrarutwo magongona. Mwana wa mũthĩni nowe ũrathinĩkanio. Nowe ũroragwo. Mwana wa mũthĩni nowe ũrathira. Nowe ũtarĩ wĩra. Ngai ũka na kĩguũ gĩaku wĩgocithie. Gĩkĩ kĩguũ Mwathani ũrorete kũrekereria. Tũteithie. Tutikae kũnyitĩrĩra ũhoi wa mĩhianano. Tutikae kũnyitĩrĩra ũitangi wa thakame. Tutikae kũnyitĩrĩra waganu. Mwathani Ngai witũ ũrotwarana na ithuĩ tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Angĩkorwo nĩ ihinda ũkinyĩtie rĩa gũtahithia Afilisti aya, matahithie. Angĩkorwo nĩ ihinda ũkinyĩtie ona arĩa matigarĩrĩire tũtũũra-inĩ tũu twa Turo na Sidoni, na nĩ kĩguũ gĩaku kĩerekeire gũka Ngai, hotanĩra thĩni aku, hotanĩra andũ arĩa athingu, hotanĩra andũ aku Ngai, hotanĩra kĩgongona gĩaku. Angĩkorwo arĩa marĩ kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ cia iria kũrĩa beach-inĩ, kũrĩa iria-inĩ rĩrĩa inene rĩa Kafitori, kũu raha itigarĩire, Ngai thengia. Tondũ kũu raha itigarĩire no kuo waganu ũrĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ariũ na arĩ a ithe witũ, Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũririkana mũno. Ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Gĩkĩ kĩguũ kiumĩte gathigathini nĩ gĩgũka gũtheria ũitangi wa thakame. Nĩ gĩgũka gũtheria ũragani. Nĩ gĩgũka gũtheria ũhahami na ũtunyani. Werekerio na kũu ndia-inĩ kũndũ kũriku mũno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai arotũteithia na Ngai arotũririkana. Na Ngai atũhithe mũno na atũthare mũno handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ kĩguũ gĩkĩ na mũiyũro ũyũ.
Mũiyũro ũyũ nĩ mũnene. No kĩeha gĩakwa nĩ gĩkĩ, atĩ moko ma maithe nĩ ũndũ wa ũrĩa moko mao morĩtwo nĩ hinya, maithe ma ciana ona ritho rĩao rĩtirahota kwĩhũgũra, maikie ritho na thutha. Maithe ma ciana nĩ tondũ wa ruo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũngĩhota gũikia ritho na thutha, wone mũrũgu ũrĩa wendirie ng'ombe ũthomithie nĩwe ũroragana, ũrĩa wahakanĩrĩire atuĩke mũtirĩrĩri bũrũri nĩwe ũraratha andũ na akagĩa ngumo nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũguo ndũngĩhota gũikia ritho na thutha. Waririkana thakame ĩraitwo nĩ mũrũgu, moko maku makorwo nĩ hinya, na moko morwo nĩ hinya rĩrĩa ũkũrire. Ndihota kũhũgũka ũguo na mwena wa ũrĩo kana mwena wa ũmotho, nĩ tondũ ritho rĩaku no rĩkuona mbugĩrĩrio, na rĩo nĩ mwarĩguo nĩwe ũrũgamĩte ũguo na bastora akĩrotha ciana cia airĩtu. Moko maku nĩ mekũrwo nĩ hinya. Ona ũkũgeria kuga kana kwaria kũreme, ona wetana gũtirĩ ũgũkũigua. Moko maku nĩ mekũrwo nĩ hinya. Warũthĩrĩria ũguo kona mwarĩguo nĩwe ũragaya kanitha, nĩwe ũragaya kanitha wa Ngai, kana mũrũguo nĩwe ũragaya kanitha wa Ngai, moko maku nĩ mekũrwo nĩ hinya. Nĩwe ũrathatia kĩgongona kĩa Ngai, moko maku makorwo nĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Waikia maitho na thutha harĩ kĩrĩa ũrona, gĩ gwaku mũciĩ, gĩa kĩhumo gĩaku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Waikia ritho na thutha ũguo kona mũrũguo, nĩwe ũrarikurutia arũme ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, moko maku nĩ mekwaga hinya. Ũrĩa nĩ ng'ania kana no? Atĩ nĩ kĩeka? Nĩwe mũnene wa ihiko cia arũme kwa arũme Kenya. Ona tiga Trump arathanire rĩ, angĩrĩ mũndũ very senior. Moko makorwo nĩ hinya. Ũkarũthĩrĩria ũguo wĩ mũciari, ũkona mũirĩtu waku nĩwe wĩ TikTok-inĩ, nĩwe ũronania nyondo ciothe ũrĩa cinagio. Ũrĩa nũ? Ũrĩa nĩ ũrĩa nduĩte maitũ kana nĩ ũrĩa nduĩte mũthoniwa? Nginya maitho makaga kuona. Na hĩndĩ ĩyo na followers aingĩ. Ũrĩa nũ? Ũrĩa nake nĩ mwarĩ wakwa ũrĩa nduĩte mwarĩ wa maitũ. Nĩwe ũrehiũrĩria andũ na gũkũ thutha TikTok-inĩ. Moko maku makorwo nĩ hinya. Ona no marorwo nĩ hinya nĩ tondũ wa mawaganu ma ciana citũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Moko maku nĩ mekũrwo nĩ hinya. Ũgĩka maitho ũguo wĩ mũciari. Atĩ baba, toka tũkuonie Jane witũ. Taina. Nĩkĩ aroiga? Waririkana nĩ kagombe wendirie, na hinya ũcio nĩ ũthirire, ona gatirĩ karacoka. No nĩwe wa mũraini wa mbere
gukorwo ari hoi-inĩ wa mĩhianano, gukorwo ari Mũfilisti, kunyũrũria Ngai, moko maku makorwo nĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Kana mũreciria andũ arĩa muonaga mitandao-inĩ ti ciana cia andũ? Ũreciria angĩ mathomithĩtio na ngũrũndi, mathomithĩtio na mathĩna. Ũkanitũcire ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie no amatherie na amatherie cua. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nao ehia marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ, magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe biũ, nao ehia marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ. Ngai witũ arotũteithia, tondũ naruo rũĩ rwa thakame no rũratherera. Neno thakame ya mũrũ wa Ngai ĩrathambia mũndũ wothe wĩrirĩirie gũthambio nĩyo, atigana na mawĩhia na mawaganu make, nĩgetha ona maithe maitũ matige kũrwo nĩ hinya moko, manyina maitũ matige kũrwo nĩ hinya moko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ arotũteithia. Kwĩ mĩrango ĩngĩ ĩhingũragwo nĩ ndamathia, ũkamenyekana nawe ũgatiga mũthuri guo, ũkamenyekana nawe ũgatiga mũkaguo, ũkamenyekana ciana igakana maithe. Ngai arotũteithia mũno. Ngai arotũteithia na arotũririkana, ariũ na arĩ a ithe witũ. Rũrũ rĩ nĩ rũganoi na nĩ ta ndeto ndĩramũhe. Hihi no rũthikĩrĩrio rwage gũkinyanĩria ithimi cia ng'ano, ona no rũthikĩrĩrio rwage gũthikĩrĩria, rwage gũkinyanĩria ithimi cia ũhoro. No na githĩ ndwakĩigua? Nĩwe ũkũmenya ũkũrwĩkĩra ha rũgano kana ha ndeto. Nĩwe ũkũmenya ũkũrwĩkĩra ha ũrutani kana no kwaria ku. Kana no kwaria tu. Tareke ngũcokerere laini iyo ya gatatũ nĩgetha ũhingũke maitho. Tondũ wa mũrurumo wa mũkinyo wa mahũngũ ma mbarathi ciake, ona ũndũ wa mũguthũkĩre wa ngari ciake cia ita, na mũrurumo wa magũrũ macio rĩ, maithe ma ciana matingĩikia ritho na thutha marore ciana ciao. Maithe ma ciana matingĩikia ritho na thutha marore ciana ciao, nĩ ũndũ wa ũrĩa moko mao morĩtwo nĩ hinya. Tondũ rarũthĩrĩria ũguo TV-inĩ, mutandao-inĩ, ũkona nĩ mwarĩ guo waimĩra, ũkona nĩ mũrũ guo waimĩra. Na agakwĩra baba gũkũ nĩ gwetha, gũkũ baba nĩ gũcaria. Ĩno thĩtuokire kũmathia. Tũmathagia nginya na maũndũ ma ũrathoni. Na ciugo ingĩ ona iragwetwo rĩ, ona baba wanyu ndarĩ acigweta. Ona mamu wanyu, ona arigaga kaĩ ũcio mamu wanyu arigaga kaĩ ũyũ ũguo. Bwana asifiwe sana. To mũciari ndũĩ atuaga mwana no mwana.
Uguo thikiriria kaigua maundu macio ma mwana wakwa ndikwenda kumaigua. Nginya moko make makorwo ni hinya. Bwana asifiwe sana. Ibuku rĩa Ezekieli tondũ rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ warĩo nĩrĩarĩtie ũhoro wa kũrĩa nyama cia arĩ anyu na ariũ anyu, mũcirĩte na mũkahũna, mũgaciĩhumba na mũkehaka maguta, rĩu ona nĩcio mũratwarithia. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gakari kau ũragũrĩirwo nĩ mwarĩ guo, kwĩ mũtumia ũracaya handũ, kana kwĩ mũndũ ũroragirwo handũ nĩ mũrũguo, nĩgetha kũgũrĩra gapikapu ga gũkua thara wa ng'ombe. Ũguo rĩrĩa ũragata ũguo gakari kau, ũkamenya nĩ kĩongo kĩa mũndũ kĩagatirwo ũguo, ũkamenya nĩ mũgũnda wa mũndũ watunyanirwo na akĩũragwo, tondũ ndũĩ mũrũguo nĩ atuĩkire mũragani. Na rĩrĩa oka screen nĩ ũkoiga nĩ kũigĩrĩrwo nĩ kĩgenyo. Mwana ũyũ ndĩmũthomithĩtie na thĩna mĩaka mĩingĩ, no rĩrĩ ritho rĩtikũhota kwĩhũgũra na thutha, ona moko matikũhota kwambarara hĩndĩ ĩngĩ, nĩ mekũrwo nĩ hinya. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩwe ũgwĩthurĩra harĩa ũkwenda kũiga ndeto ĩno. Wenda kũmĩtua nĩ ng'ano mĩtue, wenda kũmĩtua nĩ ũrathi mĩtue, wĩna rũtha. Wenda kũmĩtua nĩ mbaro mĩtue, wenda kũmĩtua nĩ ũrutani mĩtue, no nĩ waigua. Wenda kũmĩtua nĩ ũiru ũmĩtue, no nĩ waigua. Ona ĩno yakwa nĩ content. I'm a content creator. Ndikĩmũhunjagĩria. No menyererai andũ aitũ, tũtikaime nja ya ũhoro mũno na maũndũ ma ũrathoni. Tũtikae kũgekwo nĩ Ngai itũ ya kerĩ, tondũ mũciari angĩona ũrĩa ũrebehave oige mbu nĩ kĩrumi, orie kĩũria nĩ kĩrumi. Nĩ mwaigua aria baba, kaĩ mũmakire? Arahũkai, gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Reke tũthome thĩinĩ wa raini ya 5. Ta thikĩrĩria ũigue. Andũ a Gaza nĩ metuĩte ihara, nakuo kũu Asikeloni gũgakirio ngiria, o kũu gũtigarĩte andũ gĩtuamba-inĩ gĩakuo. Mũgũtũũra mwĩtemengaga nginya hĩndĩ, mũgũtũũra mwĩtemengaga nginya hĩndĩ. Tarĩu ingĩenda kwambĩrĩria kũact kĩũndũ bani, gũtuĩke atĩ nĩ twanjia kũact na producer ũyũ wakwa na ngamũhitha thakame-inĩ ya gatũrũme, ingĩmwĩra nĩgetha andũ moke rĩ, reke twetume ihara we njwo mwena ũyũ mũhũkũ na niĩ nyenjwo mwena ũyũ, tũmoimĩrĩre tũmere wa Bwana asifiwe sana. Mwĩtumĩte ihara cia maũndũ maingĩ mũno. Kana njuke taruta rũciũ kana ũmũthĩ hwainĩ ngĩũka show ya Jambo Radio,
tukenyenjetwo haho getuma kihara tene gutisa na ngaikara uguo muone ni kumakia murehia mire yanyu niki murenogia niki tani uri randu aria macoretwo tatu haha na haha nekira to sleeveless to ni mehirie mwire na ni marenda muone gucora tatu ni ruo gucora tatu ni ruo na kuruta no ruo na icoragwo na mĩciĩ-inĩ itũ tukihunjagia andũ a Ngai nĩ mũranyita warora ũguo ũyũ nĩ mũriũ wakwa nĩ acorwo tatu ũyũ nĩ mwarĩ wakwa nĩ amĩcorwo moko makwa makorwo nĩ hinya na rĩu ũhoro wa tatu ũgathenga mũciĩ wa ndingĩhunjia tondũ yambĩrĩria gũcorwo gwakwa Mwathani Ngai toro tũiguĩrĩra tha moko makorwo nĩ hinya Ngai witũ nĩ arĩ tha ariũ na arĩa ithe witũ tigai gwĩtuma ihara tigai kwĩnogia na maũndũ maingĩ tigai kũhana andũ a Gaza Samusoni agĩikũrũka Gaza eciragia Delila nĩ mũrata ndamenyete Delila ti mũrata akũrwo maitho akĩmenya ti mũrata hinya wothe warĩ na Samusoni waheanĩtwo kuma kũrĩ ithe witũ no Samusoni ndatũraga menyete ũgekĩrwo kĩhara kĩa maitho gũkũrwo tondũ nĩ ũikũrũkire Gaza kũrĩa mĩĩrĩ ĩgemagio kũrĩa ndibei njegeri ya gũtega iheo cia Ngai ũrĩa ũrĩ hinya andũ a Ngai mũtigaikũrũke Gaza Bwana asifiwe sana arĩa anyu nĩmetumĩte ihara airĩtu anyu anake anyu no mecorete matatu moko magũrũ ciero haleluya warora ũguo Ngai arotũteithia moko maku makorwo nĩ hinya matũra mothe makũrĩa Sikironi magakirio ngiria gũtirĩ mũndũ ũraria hakuna mtu anaongea ũgakirio ki tondũ kugaga nĩ ũkuga ndĩ mũtungatĩri mũnene wa kanitha wa Theophilus baba wa kĩroho no gwaku mũciĩ kũrĩa Sikironi warora mwarĩguo ũgakirio ngiria temetwo rori ũkĩte ũguo rori cia tene cia thurire citiakoragwo ciĩ cigicagi baba itũ nĩ atemaga rori arĩ mũtheru mũno my dad arĩ andũ arĩa very smart extremely smart mami witũ na nĩwe warĩ gathĩna tondũ harĩ gathĩna karĩho atemaga rori ũguo ciĩrĩu iratemwo no rori icio gũkũ ũguo igoka ũguo gacoke karĩkĩra hana tatu rĩu gacerwo nginya mbutu
warora ono kugaga we muthĩnjĩri Ngai ona indũrũme ya Ngai ĩrĩa thengagia mehia makĩrĩ ndĩwehũgũra na thutha wana mũrũguo ũkarigwo rĩu ĩno no ĩgũthengia mehia na andũ aya mekwambĩrĩria kuga nĩ ũremetwo nĩ gwatha gwaku. Haleluya. Ĩndĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai kana nĩ mũkomire? Ũthiĩ kuga Jehova aro mũrathimĩra ciana. Jehova aro mwarĩgu agoka na gakuo ka miniskirt acorete gĩtatu kĩnene ha kĩhero-inĩ na to nĩ arenda gĩkĩoneke rĩu mũrendeke atĩa? Wamuona moko makanoga. Rĩu agĩcenjia kĩhunjio gĩa tatu ũkoiga tũtũragio nĩ tha cia Ngai. Na kĩhunjio kĩa mũhunjia kĩanacenjio nĩ bamĩrĩ yake nĩ ũgwati. No ũrũgamire mũno. Tareke ngwĩre. Kĩhunjio kĩngĩcenjio nĩ bamĩrĩ yaku na mĩtugo mĩũru nĩ kũrũragwo nĩ hinya. Ũngĩaga kwĩmenya wĩ mũrĩithi na wĩ mũthĩnjĩri Ngai no ũtebebie kanitha wa Ngai. Niĩ bamĩrĩ ndĩkareka ngũithie kĩbera. Ndĩkareka ngũithie kanitha wa Ngai. No ndereba ũngĩ mũgwetha. Ona meyenja ihara. I don't care. Yes. Wathiĩ kũhoya niwe aca wanengerwo mũtumia wĩ hau renda deliverance. Ũkona na kairĩtu gaku gokĩte. Na kenda gacirifresh na kanyondo haho gagacoro gatatu. I love Kapiageni. Itithore kautoritwa tatu tu. Asa no. Na nĩwe ũthurĩtwo nĩ mũtungatĩri. Moko makorwo nĩ hinya. Amen. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ti kwenda. Ti kũremwo mũremetwo nĩ kũrera. Ti gũciara mũciarĩte ũru. Twĩ mahinda-inĩ macio. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na nĩkĩo njĩraga mũndũ tiga kuorota ciana ciene. Ũkĩhũra mũirĩtu wene, tiana mũthuri wene, aborore mũrũguo kana acorete tatu. Aborore mwarĩguo kana acorete tatu. Na macio no mehia. Ũkĩorota mũthuriguo, ũkĩorota mũkaguo, aborore mawathe marĩa megwaku mũciĩ. Rĩu nĩ gũsapoti tatu. Bwana asifiwe sana. Aborore urore wone nginya na muka wa mũrũguo acoretwo gĩtatu kĩnene ha mũgongo na kangĩ kahana na no tatu ni tatu ama ni aje watu guyas ariũ na arĩ a ithe witũ ariũ a baba mũrĩ ahoro na irĩtu a baba mũrĩega. Ona ciana cia ngenge mwĩna thayũ. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthire wa Nding'ũri na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Rĩu tũrĩambaga kũrora rĩrĩ tũgĩthiĩ kĩgongona-inĩ. Ciana citũ ũrĩa ihana. Tũkiuga rehe ciana tũhoere ciana rĩ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe kende mũheage rũgano. Twakomborete kũu Njetha-inĩ. Ngai akĩministra ndĩ kĩgongona-inĩ. Atĩtĩra ĩtandũ aya ũmarathime na nyũmba. Ũmere atore marĩ mũkomboro-inĩ rĩ. Nĩ megwaka nyũmba na Ngai nĩ ekũmahe mĩgũnda yao make. Ngĩmeta. Atumia erĩ mariganĩtie makĩte kũu pike nĩ mageithanirio. Aya hunjia magatuonio ũhoro.
aratwĩtaga tũhoere nyũmba na ithuĩ nĩ twakĩte, we nĩwe ũtakĩte. Bwana asifiwe sana. Onawe mũhunjia gũkĩhĩngĩcwo nĩ mũgambo ũcio kana ti Ngai ũkwarĩtie. Bwana asifiwe sana. Anga tũremba kũrora tũmaũndũ tũrĩa twĩkuo. Ukimenya ũrathi kũrutana ũhoro wa taturi ũkamba kũmenya kana ĩ gwaku. Ukimenya ũrathi kũrutana ũhoro wa kwenja iharari. Maũndũ maya me Gaza. Mwathani arogocwo. Asikironi irakirio nĩ Gaza. Asikeroni irakirio nĩ Gaza ki. Tuonane thake thaa 10:30 tondu nĩ tũgũnyitanĩra nawe mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Nĩ tũkwarangia. Nĩkĩo ndakũrire ndũkae kũira ibuku rĩu rĩa Jeremia 47 wĩcirie atĩ nĩ raini nyinyi, nĩ kiugo kĩa Ngai kĩna ũritũ mũno. Ndakwĩra hau hena ũhoro mũritũ. Bwana asifiwe sana. Na mũtigaikũrũke Gaza gũthi kwenjwo ihara kana gwĩtemenga mĩĩrĩ yanyu. Na ciana cianyu iria icoretwo matatu mũcihoere mũno, tondũ maingĩragio maroho matararĩ namo. Amen. Nĩ tũgũcira, nĩ tũkwaria, nĩ tũkũhoya, nĩ tũkũinĩra Ngai ũyũ nyĩmbo tondũ nĩ Ngai. Bye bye. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Nĩ ndĩmwendete na mũgitĩrwo nĩ Ngai. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitirĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio,
mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutwo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwĩtigĩra, no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thina ithuĩ na Ngai mutura muoyo arokurathima. Andu njira ya muoyo ni mutharaba. No muikarite o ginya mukire ginogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthangu no nginya wambe wikio cokio rutane kwa igũrũ
ke kiburi itho cia ithwaka muguragiria mamundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku Sirote manitio jae no mumeui nonga yakwa we dakikaga twegoithie ibere ya Ngai witu twehureirie igohu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbeire ngunio nginya ikumire. Theophilus TV, Murata wa Ngai.